Gucemania kwa mai ma rũĩ rwa Molo na rwa Pekera gucũngĩrĩirie hathara iria ĩtũmĩte aikari a matũra ma Ilchamos mambe mathame kwa ihinda. Hathara ya makiri ma mbeca nĩyo aikari gũkũ maratara kuona nyingĩ cia indo ciao nĩ ithũkangĩtio nĩ mai na marathara kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩrĩire. Na sasa watu wamehama, mimea zimekuwa affected na hizo ndio ambayo watu walikuwa wanangojea. Na already tuko na about 3 villages ambayo imekuwa cut off. Venye tuko sahi we cannot fikia hiyo 3 villages. Ona macukuru maria makoretwo makihũthĩka ta ũteithio wa ihinda kũrĩ arĩa mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao ndĩrĩ na ũteithio kwa ihinda rĩrĩ kuona ona kũrĩ na mũiyũro. Na sasa hii janga la hii ugonjwa ambayo iko virus ambayo iko imeleta shida because watu hawaendi kukaa mahali moja, watu wanaenda kukaa kwa majirani, hakuna watu kukaa kama IDPs because pia policy ya serikali. Magana ma andũ makĩrĩkana nĩ mahingĩrĩirio kũrĩa kwarahĩte na nĩ marabatara ũteithio wa naihenya kuona matingĩhota kumagara gwetha gĩa kũrĩa. Mito mbili kushikana Molo River na Pekera na watu wamekuwa cut off ndio shida kubwa sana. Pande ile like Baringo inasuguma watu, pande hii like 94 inasuguma watu. Katikati hapa the two rivers zimeshikana. Ona arĩa mamenyerete gũkĩra rũĩ magĩthiĩ mĩhang'o ĩtiganĩte rĩu marabatara kũhũthĩra hinya makĩria thutha wa ndaraca gũkĩrwo nĩ maĩ. Aikari nĩ marakaĩra thirikari ĩmahe ũteithio kuona o ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kura noguo mathĩna mao marongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.